Rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩruo NEMA rwĩna ngwatanĩro na minista wa marĩa matũrigicĩirie Judy Wahanga nĩmarutĩte watho wa kũnina kaimana mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩnyore ĩno gũkorwo ĩkĩhinga mĩtaro ya maĩ ona kũrehe gĩko mabarabara-inĩ. Kũringana na rũhonge rũrũ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩhũthĩra maratathi mirioni 24 o mweri. Mawoni ma Kenya makĩria aikari a gĩcigo kĩa Ruaraka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ atĩ kũninwo kwa mĩnyore ĩno nĩ gũgũtheria mĩtaro ona kũnyihanyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko. Niĩ ingiuga maratathi maya mothe maninwo biũ tondũ ona surrounding ĩno haha tũrĩ rĩu no gĩko na nginya ona rĩera ti rĩega. Koguo maũndũ maya mangĩka atĩ takataka ici ingĩeherio no tũkorwo twĩ na ũtheru. Rĩtwa njĩtagwo Simon Waweru Mwangi, ndere wa Matia 25. Mimi ni wakilishi wa Nai. Tafadhali sasa ukiangalia mwena ũyũ no wone takataka harĩa Sonko please maũndũ maya ũtũrorere narĩ thirikari itũ tũgĩe na ũtheru. Ũtheri nĩ namba 2 kwĩ Ngai. Gũkĩrĩ ũguo kũninwo kwa mĩnyore ĩno kwaya gũkorwo nĩ gũgũcũngĩrĩria ũnyihu wa mawĩra makĩria kwĩ mbeũ njĩthĩ kuona atĩ kambuni iria ithondekaga maratathi maya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩria ma kambuni 176 na kambuni ici ciheaga andũ 60,000 mĩeke ya mawĩra. Mimi ningetaka kusema hivi kama mwanabiashara, vile gava inasema sijui ati ban mapepa, saa tunashindwa tutakuwa tukifungia wateja na nini. Then tungetaka kusema ataka watazifunga at least wakuja na another alternative. Ataka tuta have kuwafungia, gava itulete vitu zingine tutakuwa tukitumia, si watu wache hivyo jo, tutaumia. Vile gava ikifunga hizi makampuni za kutengeneza mapepa, hapo ndio unapatanga vijana wengi wameingilia tu ma crimes, na hiyo haikuangi fiti kwa society juu utashikwa na utamadwa. Rĩu mũkana wa kũrĩha faini mirioni 2 nĩ ũrutĩtwo kũrĩ kambuni, supermarket kana andũ arĩa magũkorwo makĩhũthĩra maratathi maya mweri ũyũ ũgĩthira. Looking at a jail term of not less than a year and not more than 4 years. You are looking at a fine of not less than 2 million Kenya shillings and not more than 4 million Kenya shillings. Mĩnyore ĩno ĩroretwo kũninwo kaimana tarĩki 28 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtĩkaga Mũthoni wa Wangari.